Thutha wa gũthũrimwo kwa amemba othe arĩa maigithĩtie na SACCO ya Ekeza nĩ gũcokire kwagĩa na mũcemanio ũrĩa ũgũkinyĩtio nĩ ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire SACCOs gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũruta riboti ĩgiĩ SACCO ya Ekeza. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ĩno yendekithirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire SACCO ĩno ĩkorwo ĩgĩbunjwo nĩguo gũthurwo kamĩtĩ njerũ ya amemba atano ĩrĩa gũteithia harĩ kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Management committee is hereby dissolved in accordance with section 25(11), section 28(4)(k) and the society bylaws as reflected in our findings in this report. Kũringana na rĩendekithia rĩa ministry ya SACCOs ĩrĩa gũtongoretio nĩ Macira wa Gĩcohi, kamĩtĩ ĩno ĩkuoya ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo gũtuithania maũndũ mothe na kũrehe kĩhonia kũrĩ aigithia. Thutha-inĩ ũcio, amemba aya nĩ metĩkanĩirie gũthura kamĩtĩ njerũ o ta ũrĩa megwathĩtwo, ĩrĩa rĩu marorete igũrũ nĩguo ĩrehe kĩhonia. No na thengia wa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo SACCO-inĩ ĩno, amemba nĩ magathĩrĩirio ũrĩa mateithĩkĩte na njĩra ya kũhotithio gwĩkũria, gũkũ makĩũria amemba arĩa matarĩhĩte rũni kuoya makinya ma kũrĩha nĩguo kũhe arĩa maigithĩtie mweke wa gũcokerio mbeca ciao. No maroiga atĩrĩrĩ, gũtige kũhana tarĩ kũhingwo indo ciake irahingwo nĩgetha we mwene etagio kĩndũ atarĩ, tondũ ndũngĩhota kũnjĩtia kĩndũ ũkĩohete. Wĩre andũ atĩrĩrĩ ndĩna thirĩ wa andũ na kĩndũ gĩakwa nĩkuo hawohete. Rĩu ũngĩohora rĩ, indo icio ndĩhe hare rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũkwanĩrĩra muge atĩ nĩ ahara, rĩu indo ciake nĩ inyi kana ĩhĩ nĩyo yendie arĩhe andũ. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.